Itanya inene rĩa mũtaratara ũyũ nĩ gũtigĩrĩra andũ arĩa matanyitire itemi thĩinĩ wa gĩthurano gĩa tarĩki 8 mweri wa 8 nĩ magĩa na kanya kau na matikũhĩngĩcĩka nĩ ũndũ wa wagi wa marĩhi ma ngari. Gavana wa Murang'a akĩũria arĩa me kũraihu gũtigĩrĩra nĩ makinya Nairobi kũu kũngĩ amarũgamĩrĩre. Ithuĩ tũrĩ andũ a Murang'a nĩ tũĩ gĩthurano nĩ kĩrekwo tondũ ũhoro wa gũthurana ĩyo nĩ haki itũ na igoti nĩ rĩoigire na ona IEBC nĩ yoigire na tũtireciria kwĩ mũndũ ũtũreherere ngoma ingĩ cia gĩthemba. Aikari andũ a Murang'a maikaraga Nairobi nĩ aingĩ mũno na Nairobi ĩhana tarĩ city ya andũ a Murang'a. Kwĩna andũ makĩria ma 50,000 mandĩkithĩirie meandĩkithĩtie gũikia kura kũrĩa Murang'a no maikaraga Nairobi na aingĩ nĩ maratwarĩirie maratwĩra kwĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa transport tondũ nĩ mekũremwo nĩ gũthiĩ tondũ kahinda karĩa gĩthurano gĩkĩ gĩokĩra mũico wa mweri ti mũkinyu na nĩ tũĩ mena wendo na aingĩ nĩ megũka no tũrokire Nairobi tondũ nĩkuo andũ aingĩ mũno marĩ na tũroiga tũkũnyitana na andũ matatũ nĩgetha tũhakikice atĩ andũ aitũ nĩ moimĩra na nĩ magaikia kura mũthenya wa rũciũ. Thitĩnji nĩ atĩ room ngari-inĩ cia gũthiĩ Kirinyaga. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Purity Wangirici atongoria mĩhang'o ya kũrĩhĩra aikari a kaunti yake tigiti kĩrĩa gĩkũbataranagia arĩo kĩbandĩ gĩa kuonania wĩ mũikia wa kura wa Kirinyaga. Ona rũciũ kĩroko makorwo aba mbathi ici cia Joy Kenya nĩngakorwo ngĩiruta ikathi bure kũthi nginya Kirinyaga stage cionde nĩgetha andũ mathimikie kura tũna bata tuikie kura up to 100% thĩinĩ wa Kirinyaga county. Ndeto ĩno ĩkĩiyũkio na njĩra ya mwanya nĩ aikari arĩa megũteithĩkaga na mũtaratara ũcio, amwe makiuga thengia ya ũkũrũ wao matirĩ mona ũndũ ta ũcio. Tũkenete mũno nĩ kũrĩhĩrwo ngari ĩĩ nĩguo tũthiĩ tũthurane tũtigithũkanie andũ aya ĩĩ nĩguo kũgĩe thayũ ĩĩ. Na gwitũ tugĩte no wĩra tu na nĩkĩo tũrainũka nyumĩte gũkũ Nairobi nĩgetha ngathurane nĩgetha Uhuru wa Kenyatta aingĩre nĩgetha maendeleo mathiĩ na mbere. Niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũyũ nĩ kĩambĩrĩria na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ nĩ ngũtũra njĩra ciana cia ciana ciakwa atĩ mwaka ũmwe wa 2017 nĩ twainũkirio tũhũ nĩ Mwangi wa Iria tũgĩthiĩ gũthurana. Agĩtĩtĩrithia mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, Gavana wa Iria oiga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgwĩtĩkĩrio gũthoga mĩhang'o ya gĩthurano na ũguo andũ matigetigĩre kwĩyumĩria. Kĩwandĩ nĩyo fair yaku na nĩ tũroria nao andũ aitũ arĩa me mũciĩ angĩkorwo andũ othe arĩa me na nja maracoka mũciĩ nĩgetha tũgathurane no koguo ithoni mũno mũndũ wĩ mũciĩ na ndagokĩra gũthurana. Rũciũ tũgakorwo twĩ seti na tũgakorwo tũkiumĩria andũ biũ rũciũ tũkaumĩria andũ na kibikibi tũmaumĩrie na ngari na tũkaumĩria nginya na ndege rũciũ kũrĩa Murang'a nĩ gũgakorwo na ndege atinda igũrũ rũciũ. Ithuĩ rita rĩtũ tũtirathaka acio marauga matikoimĩra ithuĩ tũrenda ithuĩ tumĩre tũmacinde wega tondũ cira ũyũ ũgatuĩrwo ithandũkũ-inĩ ũgatuĩrwo baroti-inĩ. Na njoke njĩre nao andũ aitũ kana mũndũ wenda gũikia kura na e kũndũ kũmwe andũ marerwo atĩ gũtigathurano nĩ gũgakorwo na demonstration aikare kũu nginya athurane. Koguo gũtikagĩe na mũndũ witũ kana mũndũ ũgũkorwo Mombatha kwa mũhiano na nĩ arenda gũthurana o ũrĩa arenda gũthura atĩ na nĩ aragirio nĩ andũ na ndakahĩngĩcwo ĩkĩrwo heho atĩ ainũke mũndũ aikare kũrĩa oire kura. Na kũrĩ arĩa marĩ na muoroto wa gũgathiĩ wĩra mũthenya wa rũciũ mage gũikia kura. Ingĩmera magerie mũno kwĩyumĩria nĩgetha tũthurane na nĩgetha twathwo rĩngĩ nĩ Uhuru na tũthure Uhuru nĩgetha mĩaka 5 tuone maendeleo marĩa agũtwĩkĩra nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire maendeleo mamwe maingĩ mũno. Kũu nĩ kwendia tĩri wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Reke nyambe ndĩmũine karwĩmbo kamwe. Nĩ mũkaimĩra, nĩ tũkaimĩra, nĩ tũkaimĩra mũthenya ũcio, nĩ tũkaimĩra. Ona athuri aitũ nĩ moĩ wega tũgaikia kura. Nĩ mũkanyua njohi, tũtikamenyua, tũtikamenyua mũthenya ũcio, tũtikamenyua. Ona athuri aitũ nĩ moĩ wega tũgaikia kura. Mũrori wa Kameme TV ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũno makĩria irima-inĩ rĩrĩ rĩa Koinange kũrĩa gavana wa kaunti ya Murang'a erutĩire na gũtigĩrĩra nĩ ekũrũgamĩrĩra marĩhi mothe ma andũ makiuma gũkũ Nairobi gũthiĩ gũikia kura kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩguo gũkorwo magĩgĩthura mũtongoria ũrĩa mekwenda matongorie kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.